Utukima na uru ndo mawabici ndamba ndagitiga ndakimera tuonane rucio akuria buruburu na andu ni marakibuku na ndirakena muno tondu na no marakiga matha kugo matirara laini hau mundu abuku na matha make ni arangoro wega yes na ratungatira mbeu njethi mostly ndatungatira mbeu njethi na ngatungatira aria me kihiko-ini ona ngatungatira ciana iria iraheo marua ma suspension cukuru aria marerwo moke na marua kuma kuri counselor kugo ni ndirakimahe counseling na magakua marua magagitwara cukuru nigetha makionanie ni mareka ate tondu ni ndio licensed counselor under the Ministry of Health yes kamarunga magacoka raini magacoka magathie githomo-ini tondu no nginya magithome no marakura kugo matingikiaga tumitugo uguo no magioka counseling ri ni ndirakimahe marua after sessions iria cukuru yetitie na ni mararungika ngakigua ndakena na ngakenera Ngai koria buru koragwo ha Buruburu goragwo building itagwo Buruburu Complex na noho Cooperative Bank iri ndauga Cooperative Bank iri riu niramenyeka raithi tondu no bengi ukiwikaine na ningi tuli thiini building itu ri noyo iri thiini wa Cooperative Bank koguo no ngikinya Buruburu uri haria Cooperative Bank iri iyo building noyo na magikijaria nenda-ini maritwa mbakwa ndicenjetie Facebook nditaga Aunty Trufena na muthaitha munumirire muni follow na muni like macoka mathie TikTok mani follow tondu ku ni thiaga live ona mahinda maria itari riera-ini na ningi namba ya thimu na namba ino ya thimu okorwo ni ukuhura okorwo ni kubukura book session okorwo ni kiuria wandike message namba ya thimu ni 0726 232917 koguo iyo ni okuhura okorwo ni session urabuku no okorwo ni kiuria ri tafadhali nyandikira thini wa SMS kana WhatsApp waria horo igie ciuria twina nyingi muno tukaria tumurike iria ciothe tukuhota umuthi no namba ikiri ho by the way na tukoje na kihaha ni mwana kiruga ena mrembo na mrembo ni ohete nda na thina urokeire ati nyina wa muiretu ni makoretwo makinegania na muiretu uyu nyina aramwira athie agethe ithe wa mwana riu mwana ke ni mutukanire tondu ni hindi araka kuria kwao mucii kuguo ndaina handu ha kuiga mutumia wake riu ararigwo agwika atia ni atige wira na akorora na kutondu ndaenda gukorwo akiorwo ni mutumia uyu wake kana muiretu uyu wake uria mukuire kana ka mieri iri na nda ya mieri iri netukaniirwo riu ri aratukanirwo ni undu wa riri mostly ni undu wa kwaga kwibanga na ni ngwenda kwira jenzi atiriri ati he maundu ungika hindi ria we munini o kiugaga urio dating maundu macio moke makuhound result cioneka tondu hindi ria manditire na muiretu uyu ri nona muiretu ni ohirenda riu ri ni etikire kuoya consequences ici akioe muiretu tondu muiretu ni wake na ndani yake aciari ona wona makira muiretu athia agacarie kiria ri mwene ithe wa mwana ri ni kuonania ni kwenda marendo nake atuike responsible koguo mwana ke ngwenda kumwira atiriri mwako nduri bata for now ta the fact ati muiretu ni ohete ihu riake koguo undu ria kwamba gwika ambe acarie muthuri umwe kaneri mathie mari atatu mathie kwa muiretu mathie kwa muiretu ri mauge atiriri ni ni ndiraunangire ng'ondu yaku kuguru niguo njiguaga agikuyu andu ingi makiuga riu ri auga ni araunangire ng'ondu yene kuguru ri riu kuma hau ri ni agukiuga ni ri ni ni mwene ki no riu ni ndirebanga muhe time nini ndikie kwibanga ndebanga no kugira ngagira muiretu no riu kuhithania na kuhithania kiugaga ni gwa karakari na nyina muiretu kana ciaria muiretu matiramenya kana no ciora kana kiri koguo no nginya etikire results cia ciiko ciao na results kana maumirira ma ciiko iria mekire na gutuika a responsible father koguo agicaria andu mathie kwao ndigwiciria he aciari mangirega tondu aciaria na uri mangiona mwana kena gitio ri ndigwiciria mena thina wa gweterera na kire kengeni ati mwana ke arauga ndarenda kurwo ni muiretu uyu
koguo ni mundu urona ena care riu koguo nigetha ndakorwo niwe ri ndagathie wika ni acarie muthuri kanere mathie kwa mwana aciari mathi marie mbere ya aciari ao na akiuga itumiria hihi ingigiririria age kuoya mwiritu ucio ihinda riu arikie gwaka no mwiritu no wake na mwana no wake na akiri na wira na ni amwendete kiu nikio ningi gitumi kiria kinene muno. Yes hai heno ngiruga ati akoretwo thiini wa relationship miaka 5 na mwiritu akauga tukiona kairetu gakari kanini muno kwaja ndikite na githura kauga hakuwa na vitu kubwa na akauga ati ona mwiritu uyu ndangianini muthenya umwe atamuhurire thimu na ro maundu macenjirie ni anenehete ni anenehete vitu cuma kuneneha vitu zimekuwa kubwa sasa roga ati ru ndagikeno ndamuhurira auga ati ebise hindi ciothe na njarageria nginya orupio no ndimwendete no hindi ciothe twaria nyona akijararia ta atari na interest nani on hanini gwika atia ni atwireire nginya maundu makiagira hena itumi ciganona iria ingituma mwiritu akorwo ndari interested na mwanake. Number 1 statement yo opening statement atuhingurira kiuria nayo ri iyo opening remark hau hena red flag ndungiuga atiriri ati tukiendana nawe ri ona ndwari na mwiri no riu kuma twendanire nawe ri wina mwiri utiri mundu wendaga kwirwo uguo erakwone nayo mutwireire mwiri wari uke kana ona konda kuditire ri no ngiageire na mwiri koguo utire mundu wendaga kuonia atiriri ati wi hari ni turadate kana ni uradate na mwendo wakwa ri ati ni ta favor ati na kana hindi ria wina akeri no rio muturire urakwagirira ona we ni urakwagirira tondu riri mwanake uyu ri mwiritu akigia na mwiri mwega ri I do believe ona no kwa mwanake ri ona kena mwiri mwega koguo relationship ni mutual na andu matige kuona ta marateithio ri ungi methaini wa relationship ati mundu urateithio ri ungi inyuere ni nyumu rateithania kiu iyo riu ni red flag ya mbere angikorwo ciugo icio nicio eraga mwiritu ri ona mwiritu ndangikimwira agithie tondu gutire kindu kiuru ta uigua atiriri ati ndateithikire ndoka gwaku na ndingiateithikire koguo nita ndaringire jackpot nikio ndageire na kamwiri koguo mwanake ri akimenye kiu no ngagitumi gitumi gia keri ri andu aya ni ku date maradate na tukiuga dating ri ni ta interview koguo ringi magithio uguo karugendo gaka ka interview ri mwiritu akiona atiriri uyu ndara match quality iria ndirenda na ndara match characteristics koguo akiona atwike unavailable kana akianjia kwaga koguo ri no korwo ni kuona ni igwire ndarahota akigua ni aremwo gitumi ningi gia kiki kingi no agikorwo atiriri ni akionete mwendu ungi na agakiona hiko competitor icio ciothe no itumi no mbere ndaya angikorwo arariria mwiritu ndaramwariria ni kuonania kwa ihinda riri mwiritu ndari na interest nake. Okay efange onake no cio ngia kwibanga akambiriria kwaria horo wa vitu icio araria hau ni mutugo vitu zilikuwa ndogo aya no ngeroga atiriri matigania na ex wake miaka iri mihituku 2 years ago no ex wake ni ukaga kumucerera o mweri okaga thiko ici okaga thiko igiri no miria menake makiarangia ri muiretu uyu amwiraga onokite gucera gwake thiko icio igiri amwiraga ethe mundu ungi unarigwa atiriri uyu no aragioka gwakwa thiko igiri o mweri oro mwerire arakigira kikono na njira njethe mundu ungi gwika atia muiretu ri niwe wihinguriire gacira kanene na njira nene muno atangihota kweheria wa mbere ri ni atigirwo ni ex na magitigana no muiretu ni aretikira muiretu ucio oke gwake ex ucio oke gwake na monane nake kimwiri koguo mwanake uyu ni kuononire atiriri uyu ona ndamutiga kana njike atia no arahingurira murango wa ngoro yake Can you imagine mundu roka gwaku na agakurora maitho guo agakwira ni akwendete agacoka muthenya ungi agakwira ati ucarie mwendwa waku ni ndire mwendwa waku acoka ikaikara wiki igiri agacoka agoka akora yandikire thiko igire ta ndawa o mweri 2 days riu ri ungicokerera ex waku ri na ni ex urakwira ati ucaria mwendwa mwendane ri
ex ucio ri akuonaga wi mundu desperate muno na mundu utangihota gutua matua makinyaniru na mundu bado utari ona kihariro tondu ariri arakwira ucarie mundu ungi tondu ndakwendete na ndari na bata nawe riu muiritu aroria atiriri kunjira uguo ri akoragwo akimini atiriri ndakwendete and nawe niwe igite very cheap ati no ume muturire waku na agacoka na ndari na bata nawe no getikira muonane nake kimwiri riu ndagika ino ria muiritu abataire gwika ri abataire gutua matua atiriri ndangihota guthie na mbere na kwenda mundu utamwendete kiugo kiu kingi gia keri ni riri ndagacokerere ex na nikio igwaga ngiuga ex ndacokagirirwo ex ni okaga na mission ya gukuiguithia ruo ngoro arikia gukuiguithia ruo ngoro agacoka agakwira caria mundu ungi mwendane ex ni okaga na mission maingi muno nginya ma revenge ucokerera ex ri no ukorwo na gutukanirwo kwa muturire kuria utari waigwa kuma okire thi na riu muiritu yuri ena ruo ruingi ni undu wa gucokerera ki ex koguo na bemwe amenye ex ndacokagirirwo ona ngikorwo ni emergency ona ngikorwo ni undu wa hinahi ona ngikorwo ni undu wa dharura ndukandacokerere ex yaku tondu ni ugwati munene muno undu ucio ungi naguo amenye mundu ramwira acarie mundu ungi na arecirio ni amwendete ri ndamwendete koguo neke uguo ni eherie thiini wa relationship ino amenye she deserves better acoke athie thoko ahona minimum mieri 6 ahona athie thoko no hindi ingi ndakanetikire mundu wa kumuhuthira na kumuiguithia uru wagiciria ati ni akagaruruka mwende umuri tu ikaraga thiini wa ex uyu agiciragia atiriri he muthenya akagaruruka nyende ndangicenjia ndakagaruruka ona ngikara miaka ingi igana ndakagaruruka matua make ni ati ndakwendete no tondu ni urakihingurira murango ri ndangikiraga kuingira koguo atigane nake ndona endetwo thiku 24 mwarera matigane endetwo thiku 48 hari mwaka endetwo thiku 24 thiku igire o mweri na ni akwenda ngondethetwo na kuhuthirwo ndahuthiritwo nginya na reke ngwire ex ucio aguthio na mbere na kumuhurira ruhi nginya hindi ri akamuiguithia ruo muno makiria atue matua maku mathini wa relationship ino so the earlier the better oru arathikiriria kiugo giki kipindi giki abere kwe distance nake kimeciria mohoro matari mathome all right tubechokia giki wakamuri tuthite break kidogo anti Trufena ndina mwanake natugwetwo nake mwaka umwe na nenyonetie sisters na brothers ake othe ciume igire hitukuri ngimuhoya mbeca cia guthondeka njuiri akirega na aregire aya ndamuria gitumia kinjira ni tondu ni aheaga sisters ciake mbeca na ningi hiukirwo ngimwita ritwa ritari riega akimwita kihi na ni mahitanetie pio gia fiu arori atiriri riu gweka atia na tigetie o hani tuhikanie riu ri mwiritu wa mbere ni ahitirie pio ni undu wa kuruma mwanake kiugo ta kiu na ni undu wa kumuma mbeca riu koguo ri wagituragia ni ati angika ri wa mbere amenye ni ahitirie wa keri muiritu no nginya umenye kana we relationship yo ni undu wa mbeca cia mwanake kana we relationship yo ni undu wa ni umwendete tondu mundu mwendete mundu wendete mundu ri hekiwa tangi hiukirwo gwita mundu ni undu wa mbeca cia saruni muiritu nigetha monane na mwanake uyu ri ndathiaga saruni na nikio igwa ni njugaga mbeca cieherio thiini wa dating tondu wambiriria kuheana mbeca thiini wa dating ri uyu uramuheri ni arigua gatari entitlement na riria waga kumuheri na ndukimuhikitie tondu timukaguo ri ningi akambiriria gugwita ciugo itari njega undu riu ingenda kwira muiritu atiriri ni arehingurire mwatu wina njuki tondu ni raiguithirie mwanake ucio ruo muno makiria uri ingenda kumwira ri ni athia herere mwanake no eterere mwanake atue matua either ma kumuohera kana ma kwaga kumuohera relationship yake daiciri 50-50 tondu mwanake no amute ona ngikonio netie sister ciake ngana cousin ciake ri gitio ni areyumire koguo ri hi mwanake angimuohera ri no mathie na mbere na relationship na kihiko no mwiritu ndakana cokere ringi aga kumuohera ri amenye ni mahitia mari ekire na mahitia maria mothe mundu ekaga ri ni hakoragwo na rucamio rwa gugucamura na hindi ingi indikisi angitigwa coke thoko ri hindi ingi angigathie kudate ri akahuthira mbeca ciake cia guthie saluni atigane na mbeca cia mwanake utamuhikitie
ndageri weciria gwikia riu meciri ni ma mwanake tobe tuherere muire tu ne wa muhe motaro wega mwanake oyo ri ere mandetete mwaka umwe ni muigano ukorwa akimenya character ya mundu na kiuria kingiri mwanake oyo kaundu gaka aikio kiugo kirito getungu uguo ri ni kunio aronio he maundu mangi atoi angikwo kana angirwo hihi in fact ko ni mwanake waturia kiuria ri ningiamwira atiriri ecirie keri tondu ena verbally abusive partner tondu abuse ri to ile ya violent ati ungihurwo ruo amenya atiriri ena mundu ugutura wa amo abuse ka verbally tondu kiugo ta kiu kirito guo kuma kanwa-ini ka muiritu ri ni kuona ni oti muiritu mchache ona ni muiritu ngimukandura bara nginya nake tane nginya kwao koguo ko ni mwanake ukuragia kiurio guo niguo ingiamwira no ru tondu ni muiritu aturia athia muherere neterere maumirira na akubali matokeo haya ni kahinda kariko hi mundu angikorwo ogiwa ni tudetete fo kahinda kaigana na koguo hi ni ndemwe wega the best time ya kumenya mundu wega ri ni hindi ria mwikara ni hindi ria muraditi kuri andu mamenyekaga thutha wa mieri iri kuri angi mahithaga true colors biu koguo oria murathi na mbere noguo muguthi na mbere na kumenyana ndi kwenda kuga ni hinda rigana atia no ngwiciria mwaka mugima ri ni ukoragwo menyete mundu wega uria hana kana no arumane kana no ahurane kana no akuringe kana hi okay alright one akimenya character ya muire tu in 1 year's time haya na kitu turore kiuria giki tucoke na kioi breaking nikira ihumo ngugeria ukigwekuhia ni muiretu arauga ati ni makoretwo mena ndugu na mwanake gwa kahinda kanene muno nathiaga wega pio thina urokeire hindi ria maithe ithe wa mwanake na ithe wa muiretu maracamanirie marauga ati ni matarainie riu aithe a baba ao ni matarainie nake muiretu wona arorari ani kireta background check arona ati information area aronire matitarainie ona hanini na nirakorwo akimaka muno ndo ni horo uyu ndaramenya niki kiratumire a baba ao mamere ati ni matarainie na kauga ati mwanake ri ndarenda konina relationship to ndarenda ukorwo akihetiria ithe koguo matigane na muiretu ndatige kuhetiria ithe gacoka kauga ati mwanake wona twatigana ri aracokerire ex wake nake aigwa karugano ri nake araumiria riu ararigwa atiriri tugwika atia tondu mwanake ntwaragia nake ni anyendete no drona de too young ukorwo ngirwa bara imwe akoria anti tafadhali ndeithia tugucokeria na kiuria kiu thutha kahinda gatari kuraya na metabani ya Kameme Kayo kama gina ukurikani thini wa thoko ya Kameme Kayo kama star 292 hash waigira hau ni ucemani na indo nyingi muno cigwetereire smart TV smartphone kwina ginya bele ya mutuba kwina ginya kithi indo nyingi muno hinya star 292 hash wana weka guo wicagurire ne kiwe ukwenda kwigurira na bei iri thi muno star 292 hash wigurire kire wediregeria na bei iri muno Nibs Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma Nibs Technical College. A great philosopher oigire atiri, optimism is the faith that leads to achievement. Nothing can be done without hope and confidence. Negwenda kumiriria anake na airetu aitu ndimere atiri, mahinda maritu matituraga. Ndugakue ngoro ni kuona andu mathomire na matire mawira. As the Bible says, time and season belongs to God. Do your part and remain focused. At Nibs Technical College, you have a chance to rise again. Intake nirathie na mbere kothi ta journalism and media studies, computer science, fashion and interior design, international hospitality management, international tours and travel, kothi ya CPA na ATD na kothi genyige. Tucerere Thika Road Campus Kibo ona kana guku Nairobi Agro House Groba ya gatatu ona kana Ogata Rugai. No tuhurire thimu 0111030100 kana utume message ya WhatsApp 0722547746. Nibs Technical College, developing character, skills and competence. Neza 11
na ndagika 42. Mathaa ukimenyithio ni Kikuyu Festival 3.0 Jumamothi mweri 14 March Horia Savannah Park Naivasha, Moi South Lake Road Naivasha, Thainyanya mpaka Aluta. Kikuyu Festival 3.0 ikarumio ni Waithaka wa Jane, Washka wa Mushedu, KJ Salim, Sammy K, John Bugwa, DJ Giant, DJ Nitram, DJ Evian, DJ Sonny M. MCs ni Kaspa na Mwasli. Kuingira ni Alibad 1,500, Group of 5 6,500. Uratigiti kuhitokira *789 *1000 kana kuhitokira ticketvote.com. Toshemanie Kikuyu Festival 3.0 Saturday mweri 14 March, Savannah Park, Moi South Lake Road, Naivasha. Alright, tumetabuni ya kameme kayo kama gene dhina sharaka tika dake 17 ni getuan ko John wa hienye tuena Sagjengo ni wadhoita na tuena Anti-Trufe na Anti-Kiureke udako dako uria tugethie breki na mwenye wake njita wega tusirie mwide tuwe ya ule mwide tusiara ugaterere hena isu ile yumiria haha tangwaci tondu rauga atiriri ati aciari akeri nio mamwirire matikahikania na mwanake ucio tondu ni metaino kana ni matuwaino na tukiuga na kuria gwitu riu ri no mwiritu ri agika background check akiona tima no ni gwenda kumwira atiriri mundu ria wina knowledge kana wina umenyo munene wa kumenya kana inyuĩ ni mutuwaino no ria kana mutituwaino ri ni aciari aku tondu acio nio moi bari cianyu nio moi rurira rwanyu no ko wathiria agigicaria o ithe munini kana hi agicaria ni kwake ndioi haya ucio ni undu wa mbere no akorwo hihiri aciari me right kuga ni matuwaino undu wa keri no ucio niguo muiritu afataire kurora muno tondu muiritu ararora waciari ati ni mama hingicire ni ati mwanake ni atuire matua magutigana nake na ke move on na X koguo unlike muiritu waiguire ni matuwaino na agika background cia checks ciake na ageterera ri mwanake ri ndetereire acokereire X kuria kitetea aumite nayo koguo ni kuonania mwanake uyu ri ndamwendete enough tondu ndangiamwetereire na riu ri hau ni gwamenyeire hau ni gwara afataire kumenya the true character ya mwanake ndikwenda kwaria uhoro wa ciari no ni gwenda kwaria uhoro wa mwanake uyu gitumi kerwa ati ni matuwaino atengerere X yake ri ni kuonania na koni moyanire thiini wa relationship ino ri at one point ri no angikamutiga tondu wendo wa mari na wendo wikinyire ndugutigaga na riu ri oya X ri X yo wake nake ri agiuka agithie agithio ringi riu muiritu arona tari chance yake riu njega muno ati ya gwika ati ya gucokerera relationship ino no akariganirwa atiriri relationship yothe urona mundu ni acokerera X yake ri relationship yo ri ina red flag tondu mundu uracokerera X wake ri ni kuonania ona muri relationship ri no agutige ringi na acokerera X koguo ri abe arore ati mwanake uyu ni acokereire X in fact adiru noguo nigethe herere relationship ino abe atigane no horo wa ciari haya riu ningi tondu muiritu ni mwanake ni atiga X ri muiritu riu no wone mwanake wa gicokerera muiritu uyu otonetigwo ni uri ungi tondu ni atigwo ni uri ungi o ni mwanake utari na msimamo na ni mwanake uhana ta mai maria mathiaga mathiite matirugamaga handu hamwe tondu matiri na musima mai merui koguo ni atigane na rui rurahituka ni ahil athie thoko ni akuona mwanake wina msimamo tondu uyu na nginya dauri utaratengera kwi X atengera kwi X nayo haya oyo oria kiuria kihotho muno ketikihotho na ciugo nguhe muno arauga ni maranditi na mwanake makiria ma mwaka mugima no mwanake ndetikagira gukoma kwa muiritu urori atiriri mwanake kana no akohine kundu kunge kona kuo akoma kwa muiritu ungi gweka atia ruri adwari mwene moragia ciuria no ni kwenda kumwira atiriri ucio ni mwanake wihete gitio muno mwanake wothe utathiaga sleep over kwa muiritu ri ucio ni mwanake mukinyaniru no ucio ni mwanake wena murugamo murumuna murugamo mwega angiwonaga magithie masilipover kwa muiritu ri waikaraga kuu kwa muiritu ati uikarite ogwo uratindikwo ni perfume ciake ri uikarite ogwo uratindikwo ni nguo ri uikari ona ndungihota handu ha guikara tondu rigice it is so feminine no gaikara kuu thuku imwe na thuku igiri ri ucio ti mwanake wina murugamo koguo muiritu ena mwanake mwega muno
mwanake we na mwanake oe ugikuyu ati muiretu ni wagirirwo ni guthie gwake no ti mwanake wagirirwo ni guthie ki kwa muiretu mwanake onu akorwo ndakomaga kwene mundu wa gukoma kwene angeria koma gwaku na the fact ati tondu ni okaga sleep over kwa kure ti ati ni aragucheat no mwanake wina musimamo na ni kwenda kwira muiritu atiriri ena mwanake mwega muno na tioneki anake aya ni breed very rare tondu andu aingi tikoragwo turi tondu andu aingi ri marathie maingira dating ri mwanake agakorwo ni ona gwa guikara ni ona gwa kuraraga ni ona gwa gutinda ati muiritu aroko guo akuete twaru na tunyeni uguo naki ugaikaraga hau urugagirwo ni muiritu gwake ngire magoro metha igoro unyitaga remote hau no ukaria gwake ai ucio ti mwanake wina musimamo na muiritu by the way angikoni ura date mwanake ukagwa kwa gaikara thuku mwe thuku igiri umurugagire hau iyo ni red flag tigana nake in fact ucio ni mwanake utari responsible tondu riri ndungikara hau afataire gugwita nigetha wone ni mundu rumeki koguo mwiritu ndagate mwanake uyu ni atigana na moka gutura kwa mundu ati uraumira wira makururage uguo kamwanya-ini nigetha makuhingurire murango mona kanu waingira agi mokaga matari na nguo ona ni hakuhi mekire cia mwiritu tondu ona matiko mabangite kana ni makuraraka ndikwenda kwari uhoro wa bicengi ururaga Facebook aya mwiritu na kigo we mwanake no kigo ti breed nyoneki ni muconi mwanake ndugate uyu ndugate yes heno ngiruga atiriri ena kairetu gathaka kega piu piu kiria akorwo gathukeirie nete ne kanyuaga wega kanyuaga wega piu na amuria kauga ati aigwa ari vulnerable tondu wa aciari ake ati hende amwirite kone ari mucinga ithe angemnyambisha ine angemuragire tene wena rigo gwika atia no nyuaga ni muiretu akundaga wega piu no mwanake ndakundaga muiretu ucio ri ni arathie through trauma na trauma ri ni maundu mekikire mbere na matiatwikire resolved kana matiarorirwo matwika psychological ri ru makimurituhira muno ru mathina maya makwa uri nimo mamuthumbura nimo mamuthumburaga na no ko nimo macungiriirie ugwa nyuaga na akiugaga ena bitterness nene muno nginya kwenda ta kuraga ithe angikoni ni ura date mundu wina matrauma na matrauma macio kona ni mundu dangerous mundu ucio ri ndina kwira utigane nake no ni gwenda umwire atiriri athie agaciki uteithio kuria wagiriire no tokorirwo ura date mundu urario ni nda ungiona ni areirwo ni nda muno ri umwira gathie thibitari urigitwo uheo dawa like waisire uyu naguo ni murimu psychological gukorwo ari na matrauma na mabitterness na maanga mwire atiriri okorwo ni ukwenda tuthie na mbere na relationship ri thie thibitari ya counseling uthie wone mutarani nigetha hote guguteithia go process matrauma maya winamo na anga tondu riu ri uria riu guguthie ni atiriri mwiritu no noguo ena bitterness ya ithe bitterness iyo ri kana marakara macio ri akwanjia go project kana kuorotereria boyfriend yake na nikio igwa andu ni maroragwo waiguaga mundu akiuga niki ona tigo ungikaigua mundu akiuga no urage ng'ania that is a potential murder kona akorige ona gugikuraga ngani warauga ati angimiona no urage ithe umenya angimiona we ni ungikorwo uri wa mbere tondu ena ruo ena marakara maingi na we ndungihota kumasort koguo ri ndukanetikire gutwika ndagitari wa mwendo waku wa meciria tondu ndungihota tondu na ndukire thibitari na ningi ndukire rehab center koguo ri ere mwiritu ucio athi asiki uteithio na ningi suggest magi hihi no makigia na kabreki tondu riu ningi ri mundu rauga ati no urage itheri iyo na on red flag nene muno na no akorwo ara date potential murder mundu kamwera ngani arauga ni ithe amuonererie na akue orwo ni andu au haya okiuria muiritu uyu ri uyu wina maundu maya maramuthumbura makimeciria ri ni kuonania nendete mwanake uyu ati ni akinya handu amuhingurira ngoro akamwira ati maundu ni maundu mariku maramuthumbura muiritu uyu ri ti kuhingura ngoro muiritu ni kunyua aranyua na ndaranyotoka ni ta muberethi riu nake mwanake ri
koguo this is the presenting problem ati muiretu ri ni addict wa njohi ru kuma haha ri ni ri aroka ku explain ati ni una wanyona ri ni ndima bitterness na ni ngoragwo ndi bitter na baba koguo ti ngoro arahingura ni kuri wareirwo muno na one of the biggest red flags ni ati ni kuona mundu ndarahotana na addiction yake ati no nginya anyue nigetha mwarie no nginya anyue nigetha athie na mbere na maundu make ma muturire koguo ndrona tari ku open up na in the event gukorwo ni ku open up ri amwire athie kuria angihonera na ni kuri psychologist kana counselor. Alright. Mwanake no akeigua atukioke mwire tu ni okiagira. Yes. Na mundu ni athia to ni murimo tori ungi wa meciria. Ni murimo tori ungi. Koguo no ahone na maikaranie na maundu macio mariganire. Yes, exactly. Oh yes. Hi auntie, ngoretwo na muthuri. I have been dating a man. Kana mwendwa miaka iri riu no ndari ahorera thimu ever o tiga ndimuhurire ni ngoragwo ndina kana na hende augete ndendete twana ona hanini ino ni red flag nene kubwa ndaihuvio jaramu vio wa mbere red flag ya mbere ni riri ungiditi mundu miaka iri atia ati natiga umuhuririe thimu ndangihura iyo ni sukuma twende relationship na sukuma twende relationship ni riri ni rio sukumaga egakinya haha kianda ikarugama egeterera ningi ririo goka umesukume na thimu umesukume na message ni rie thiaga hindi wengi nario uguo gutiri kindu kiriminoga ta relationship ya sukuma twende tondu we ni wo midrivaga mwiritu aredate ewika and it is very unfortunate miaka eo iri aredate ario wika uyu ndamwendete wakeri ungikadate mundu utendaga kiria we wendete tigana nake tondu ndari hindi agakienda angikorwo ni uradate mwanake taru kana mwanake to aradate mwiritu na mwanake ni arauga wega muno ndendete ciana na mwanake na mwiritu uyu ena mwana ni kuonania goals ciao ri citira match no mwiritu ni araikara ena kamwihoko atiriri ringi mwanake uyu ni agacenjia ende ciana ndakenda wona ikara wina ati ugiciragia ni agucenjia andu maticenjagia, people never change. Nige waikara hau na mwihoko ucio age gucenjia ri ugeka atia na miaka no iragutengeria mwana waku ni araneneha no urakora ugakora waikarire hau na mwana ucio akamutiga na thia hikanie koguo red flag ya mbere ni ati ndaramuhurira thimu na ni suku esukuma twende relationship. Red flag ya keriri aradate mundu utendete kiria nakio angikora adate mundu na nigua ndendete ciana iyo ni unmatched goal angikora ni uradate mundu na ni arauga ndetiketie kihiko athiana gukwa kiugaga marriage is a scam, that is unmatched goal tigana nake charia mundu wina goal ciaku koguo ona tiga miaka eno iri uyu muiritu ni akuringa miaka enge nengi wetereire mwanake wacenjia akumicukuma nginya hindi ya kaigua ruo muno eherere sukuma twende relationship. Okay. Alright, leke turikie na giki uyu ni mwanake arauga no miaka 23 na wakoretwo na muiritu for 3 years akoretwo akimwira ati kana kimwe woni yekomuona ati go flat na the other gender yeni anake ari angi makiria ma maita 10 no ndaiguaga ori mwaka muhituku ndoire thimu yake na nge block anake aria othe maflataga nao but unfortunately dashoka kuya thimu yake thutha ucio ngiona no maranagiria ndo ndarigwa atiriri ndarigwa day insecure na ndeciria gwithamba moko jeherere ndugu ino itu please advice. Ure ungikorwo ni uradate mwendwa ri na mwendwa ucio no araflati na arata akeri kana no aramariria na njira ina kiriga ijire roneka tere ya wendo ri ya kiwendo ri ndatuite matua nawe tondu wendo wa mari no kurumiriria na wendo wa mari ni uri murugamo wendo wa mani uri musimamo ati ni twambiriria kudate riu niwe na niwe kugwa ciangiri aria ndirafurataga nao itaingirite thiini wa serious relationship ri ni ndatigana nao mwanake uyu ni athire ahead na akiburoko namba cia thimu no na buroko ri mwiritu ni athire mbere nake ciani bro agiciani buroko koguo ni kuonania maingira kihiko-ini ri it will be so chaotic tondu mwiritu uyu ri no akafurataga na aria
na aria angi na mwanake wira wake ugakorwo ri wa ku block na ake mwiritu akani block aka block na ake na nikio njugaga dating is very very important tondu rutiga mwanake o mara date na mwiritu uri nona ndangimenya ko moya ndire makingira kihiko-ini ri nona niko ngiagia na thina angamenyera kihiko-ini so dating stage is very very important ruko gwa gikoni arafura ati na andu aya ngiri ndakwendete enough. Okay. Jupange. All right. Na keto kinye hau no mundu ngienda gukwariria mundu ikona kaundu hihi hekiureta na ko twahota gucoka gukorwo tugicokia mundu gikuona ati na gikuona ku riu ri mbere ya njuge kuria mundu angienda kunyona ri ni ati weekend ino ri ni ndiracoka Mombasa ni ndari Mombasa wa idingi ndiratindanga Mombasa riu ri ni ndiretirwo kanitha wa PCA Baburi nikuo ngakorwo muthenya wa Friday na ngakorwo na couples dinner na couples dinner yo ri kajia kuma 5:30 koguo ri angikokire hau ri hihi no ugiuke PCA Baburi na itugathie mukawa wetagwo Yashti Club ni bunjo ni posta-ini na muthenya wa Saturday ri ngakorwo PCA Makupa muthenya ucio ngaria na ikundi igiri ngaria na youth kiroko na njoke njarie na atumia guild tha 8 nayo Saturday ngakorwo oku PCA Makupa ni ngakorwo ngiheana sermon ya parenting ni weekend gukorwo very busy no nginya ngacaria kahinda njure hanini thie beach-ini Mombasa ngithie na nduthie beach-ini ai nduthiete Mombasa nduthiete ona ingicoka ha muthoni no athekerere muno itathiete beach nerega kuo muthenya ungi athiete kiria athiete Watamu yes bikidogo of course no nginya ngathie beach but no ni gwenda ukigeithia gucokeria ngatho muno Reverend Mwate wa PCA Baburi ni undu wa kunjita ona ningi Reverend Hiram wa PCA Makupa ni undu wa kuhe ihinda riu haya mundu ngenda kunyona wabici yakwa thiini wa PCA Buruburu thiini wa Buruburu complex okuria Buruburu hakuhi na Mesora na ningi no ukijarie nenda-ini maritwa makwa thiini wa Facebook ni TikTok ni Antitrufena na TikTok ri ni Antitrufena aganide cirio ro wa beach ni akudeithia aya leo ningi namba yakwa ya thimu ni 0726 232917 0726 ni gutumitwo ngeithi ni director wa Finels Properties etagwa Isaac Buthia ani akunjirite doka ndimugeithie muno na ndimwire Saturday tugakorwo kuria mwena wa Gilgil site visit thank you muno murathimo ni Ngai na ndateka ni undu wa gututhikiriria. Thank you so much. Next Wednesday no nginya ngoka na madafu. Oh yes. All right, thank you Chuma Antitrufena ndagitulera munazi amnazi ndagitikira ona gituma ndagitikira yes